Athuri aya na atumia arĩa maikangitie matukũ marokire igoti-inĩ rĩa Murang'a, hamwe ao magĩkungaga, angĩ marĩ na mĩkwanjũ, na othe nĩ amemba ndundu ya athuri na atumia a Gĩkũyũ. Maikirio ngono nĩ maabitha borithi Dithemba tarĩki 31 mwaka mũhĩtũku, marĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, makĩhoya na kũruta igongona ũrĩa arĩ mũtugo wao. Rĩu Kenya government nĩ ĩrĩkĩtie gũ-suspend kana ĩkeheria hinya ũcio tũhetwo guarantee ĩyo nĩ katiba, na mũno gũkũ Murang'a na Nyĩrĩ na kũu kũngĩ maigua kwagwetwo, ĩkeheria Mũgĩkũyũ ũhoti wake kũhingia magongona ma ũndũire. Maabitha borithi mamekũĩte gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ, no ũyũ nĩguo cira ũrĩa magũmĩire. Nĩ ũndũ kuma na cira wa andũ nyina aitũ mathitangĩtwe, na mathitangĩtwe makĩragwo atĩ nĩ a member a Mũngĩkĩ. Kwĩna cira toyũ ũrathi na mbere kũndũ gĩtagwa Naikuru, kũrĩa mathitangĩtwe Maina Njenga na andũ angĩ. Kwĩna cira toyũ ũrathi na mbere kũndũ gĩtagwa Makandara, kwĩna cira toyũ ũrathi na mbere kũndũ gĩtagwa Nyĩrĩ, na rĩu gũkũ Murang'a andũ aitũ manyitwo maretwo Mũngĩkĩ. Ũmũthĩ rĩtiuma rita rĩa mbere gũka igoti-inĩ, na matanya mao mauma cira ũrathikĩrĩrio ũmũthĩ na tiguo kuma, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie kũringithia nyĩmbo cia ũndũire gũkũ Mĩhang'o ĩgĩtharara. Mawakiri hao arĩa nĩ Ndegwa Njirũ, Jeremia Kĩoni na Kĩnuthia wa Mwangi nĩ mahoete mũcirithania gũteanĩria thitango ici, makiuga ici nĩ mbara cia kĩũteti. Manyitĩtwo na magetwo Mũngĩki, kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa Kenya nĩ thirikari, arĩa marĩ thirikari-inĩ kũnyarira Mũgĩkũyũ. Na turauga ciigana nĩ ciigana. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ bũrũri-inĩ wa cira wa Kĩago augĩte rĩu kũronania ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtarĩ na wĩyathi wa gũcemanagia, kũhoya mwene nyaga kana gũtabania igongona o rĩothe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Koguo mbere nĩ twenda kwamba nginya kũria igoti atĩ itua rĩrĩa rĩtua nĩ ũndũ wa cira ũyũ, ĩririkane atĩ ona ithuĩ tũrĩ andũ na kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie kũringana na ũndũire na mĩtugo itũ, o ta andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ mahĩtia mũno tondũ nĩ kũherithia maraherithia aciari. Ona ndĩreciria nĩ kĩrumi makwĩgĩrĩra arĩa othe mahucanĩte na ũhoro ũyũ, maririkana acũcũ na arĩa angĩ atĩ nĩo maranyitwo nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩciria ũhoro wa bũrũri wao. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrathiĩ ũguo, nĩkũ kũngĩ ũiguĩte rũrĩrĩ rũragirio gwĩka mahoya ma Kikuyu Council twĩkaga every December. Rĩu ni thirikari ĩdecide tũrĩhoyaga rĩ. I tell you this, mwatuonire ũtukũ mutiwe Gĩkũyũ nĩ ya twaremire mũthũngũ na matharaita make mothe na ndege ciake ciothe na bomu ciothe, we ndigathĩ na Ruto gũtirĩ kũndũ mũgũtũtwara. Mũcirithania wa igoti rĩa Murang'a Mũriũki Nyaga amahete gĩathĩ gĩa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. I'll give you up to Wednesday to confirm whether you really proceed with this matter. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.